Nadionia social media kuandikitu wa ugeigira kothi ukole dili na mwge kuyu umenye dili bia ume doothi ya keku umara hadhoma they have some vested interest na Maria ni Moira leu niende kiharo toinete amokira gado newe ketewega DJ ya kigarurira Corona da coete na ruse, Corina nga maigio ete gasire o kwanyu mo. Gai, leunu ala motu miyafu ana ne die bere ka ne joke duda gerogama. Ne uto diu ego diiko, na no ego ito ni boy shio itigwe kagatare si na gai. Rebo secura rwage koyo, rotigwe kagatare rwagai. Ogera koyo rebo secura wigwe keta we na gai no ini na gedogo. You got to know when to hold on, know when to hold on, know when to walk away, know when to love. You never count your money while you're sitting at the table. There'll be time enough to count it when the deal is done. You can knock you away. I can see your days are folded. By the way you look at me, and I'm sorry that I'm not the woman you thought I'll be. Yes, I've made my mistakes, but listen and understand, my mistakes are no worse than yours, just because, Isn't unani mura higagi nyama hizo? Tondero wake zogo. No le utoke ta jage ha ha oke uge mokomode na igoro eda mueta muekere woira oyo neve atueke ta eke heji kia goro eno ni agaiga atueka mai toro da die dige wona ni angomane tia karekia diredona muega toyo no higiru oge ade todo durami tikiro kanone orehero agatutura No one more kiare, Mother Kora you. Amoro Kona, Naiho, Aria Rossi. Who got to a matuate no guinea, Botia Namba. No, I see your Kona. Ruana Jira to get the Magro Korekaro in a go on a choir in it. Reboro Rokihana choir, Honorara Bagarillo. Ah, Negote. Natodoro kiri ona message no ya tugatiri mauga what is the message leo demeraga this one has a message irare riarume bikafa mudurume na waguwe mutumia na heo we yathi asokiage ngai madari ngerwa tangigera uguo asokiage to pesa twake itaruo uguo mukire guko mukige indo uguo usoke wage ngai ona muthuri utangikiagiteyo Are Kiara Giore Tanako, Gioki Moragia, by the way. Tajisot. No, no, Kuwamo Drogo Rego, Kiaka, eh, Nedo Kojera, on a near Yaradi Wagua, Ruwen, Rewal, and Wogan Ori Mosual, and Wanagu, Ruwea, but your game. Okay, Goro. Leona Kuga, Tere, Siana Neku, Nairona, Mono, Gokera Kuigua. Values. Iriatura kera theni wa ciana cito is what they will live by na rewi nyue mo revorori wa ogeni ciana cianyu kuri odumo mwagirwo ni kumera ati nyue na nyue mwe guku to ni nyua guku no nie demo kenya na guito kenya ri ni twitigirite ngai guito kenya ri arome matihikagia arome ari angi Maudu magiona matage tui kama saitani, ona ketage kemeda. Ona saitani uwe mwena dagi eda maudu mamwe. Lewi yue morare rasi anafurori wogeni, you have a place to tell them that wito netuwe teketia gai, na gai wito tuwe niluo, na nemego karari ya ziyo, na makuwe nila we mokegu, but never ever give up. Keep saying, Chokera tuwa na maigwe tawe mokegu. Todo modo maodo maregu agage kura. Dariga nagero.
Ona rĩu mwĩgũkũ mũtingĩririkana maũndũ marĩa mothe marekirwo mũrĩ agima, mũririkanagwo marĩa mekagwo mwĩ ciana. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, thomithia mwana njĩra ĩrĩa ĩyama, tondũ ona akũra ndakamiuma. Nĩkĩo wonaga nyĩmbo iria twainaga Sunday school tũtiriganagĩrwo, tondũ maũndũ marĩa ũthomaga in the first 7 years mahithagwo handũ na haha thutha. Ona wĩ mũkũrũ no ũkaririkana. Nĩkĩo ona mwĩrũraga nĩ mũririkanaga mũtumia ũrĩa wa hau hanyu wakũimire chapo hĩndĩ ya Christmas, ndũrĩ wariganĩrwo. Reke ciana citũ iadapt culture ĩrĩkũ, adapt gũkũ tondũ nĩkuo cirĩ. No ithuĩ culture itũ nĩyo. Na mũndũrũme ndũgũka haha atĩ mũndũrũme wa mĩaka mothe atĩ we expect atĩ ũka haha atĩ ũmũcenjie atĩ aikarage agĩgwĩtaga mbĩ hai mbĩ. Why am I reprimanding women? Tondũ ũndũire witũ na ũkristiano, niĩ andũ aya nduĩkaga nĩ matũraga metĩkĩtie Ngai ũrĩa mokire magĩtũhunjĩria. Ũndũire witũ na ũkristiano ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩ mũciĩ ũrĩa mwega na mũrũgamu ũhandagwo nĩ mũtumia. Mũtumia e hinya wa kũhanda mũciĩ na hinya wa kũũthũkia. Mũtumia angiuga ndegũkorwo na mũciĩ within 1 week nĩ aiganĩte kũnyarira mũthuri ũcio arigwo nginya rĩtwa rĩake. Rĩtwa rĩtharũke biũ amũtharũrũkanie. Mũtumia angĩ purpose gũtua gwake a heaven on earth, it is very possible. No ũkarora no ndigũkenda kũignore atĩ nĩ kũrĩ ingĩ igĩtagwo cia rwanio na ĩkuaga ona rwanio. Ĩkuĩ mũndũrũme ũroraga gũtirĩ ũndũ atekĩirwo na ndaraigua. Ĩtangĩ aya matendaga kũhĩtũkwo nĩ ahiki. Nĩ kũrĩ arũme meki ũndũ gĩa atumia. O atumia othe ona no tuatua. O harĩa mahĩtũka tuatua. Othe nĩ ake. So all of us have to have that burden, and especially mothers. Tũrĩrĩre mwana witũ wa kahĩĩ. Ngoretwo ngĩra arũme aitũ memenyere maũndũ matatũ marĩa maratũma gũtũre na thĩna. Ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩra arũme memenyerere mũno nĩ gũkũra mũndũ atarĩ ndũgũ na mũtumia, kana gwĩkora mũtarĩ ndũgũ na mũtumia ũkũrũ-inĩ. Atumia matiendaga ũrimũ ũcio wa atĩ ũtũrĩte na kũu wakahamwo wathira atĩ nĩguo ũroka kuga ũrĩa wendete Jesu. Ũtigagwo hau na Jesu ũcio mũhurũke nake. Nĩ mũkorwo mwĩ hakwa haha, onakorwo wokire gũkũ wĩika, mũtumia mũrehetu hakwa haha, angĩkorwo nĩ ũbangaga nĩ ũgathiĩ gwake. Akorwo ndarĩ haha, nĩkĩ wonaga na kũu icagi-inĩ atumia aitũ aingĩ akũrũ rĩtwa rĩao rĩa gatatũ nĩ mũtigairĩ. Othe me kũu makĩgoca Jesu moigaga njĩtagwo Elizabeth wa Inyarũirũ, wa mũtigairĩ Isivani. Njĩtagwo Elizabeth Njoki, wa mũtigairĩ Philipo. Othe nĩ atigairĩ. Ũkeyũria tondũ arũme nĩkĩ magĩraga kwa Ngai tene, nĩ ũrate makĩrĩ kĩo atĩ kwĩ wĩra mathiaga kũruta. Kwanja Agĩkũyũ ndaigua atumia makĩnegena, ona matiendete kũruta wĩra. Arũme kũu gũtirĩ nĩ marutaga wĩra, matũrĩte marĩte njaro, nĩ inyuĩ mũtaroraga. Mũngĩamarorire o ũguo, no matũrĩte ũguo. Tondũ ta rĩu nũ kwao gwatuagwo kahũa ithe atuaga? Nũ kwao gwatuagwo kahũa baba wao atuaga? Nũ kwao gwatuagwo macani baba wao atuaga? Nũ marĩmaga kwao baba wao arĩmaga? Nũ kwao makamaga baba wao akamaga? Nũ kwao mũico wa mweri baba wao tiwe wathiaga kũrĩhwo macani na kahũa na iria rĩu rĩothe mũkamĩte? Arũme kũu matũire marĩte njaro. Kwoguo aya-rĩ, aya ona nĩ marageria mũno atĩ kũrĩ ũndũ mekaga. Arũme kũu matũire ũguo mathanaga na mũkwanjũ, matũraga morotaga indo na mũkwanjũ, ng'ombe ĩyo mũkame, kahũa kau gatuo, macani macio matuo, we agathiĩ mburoti kũhũra story. Mbia ciauma agathiĩ kũrĩhwo arĩ we na ndarĩ wĩra arĩ aruta. Rĩu kwoguo niĩ ndĩrona atumia makĩgũrũka ngoria, ĩ mwagũrũkĩra kĩnayo na nĩ marageria. Arũme kũu matũrĩte atumia manjĩra njĩra kũmanania, I'm only talking the truth. Truth ĩrĩa mũtarĩ mwageria kũrora, which is a fact that is there.